Kũrorio atĩrĩrĩ, tondũ andũ a Gen Z kana andũ a rika rĩa Gen Z nĩ maugĩte nĩ mekũrũrũngana mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, kũmaririkana kana kũririkana andũ arĩa makuire rĩ, gũgũcoka gũikare atĩa? Ũũ nĩ thutha wa kanitha wa Gathoreki mamba, kana hihi andũ arĩa twĩtaga ma ambassadors kana mabarũthi ma mabũrũri 12, oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa matetagĩra ihoto cia ũmũndũ na atongoria a kĩũteti, morĩtie thirikari ĩthingatithie thayũ, ĩthingatithie kũrũmĩrĩra maũndũ megiĩ gatiba, nao andũ arĩa mararũrũngana makorio matigathũkangie indo o rĩrĩ mararirikana andũ kana aruna ao. Icio ciĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo hau karatathi-inĩ kau ka mbere nĩ gũcikora hau ciandĩkĩtwo wega. Karatathi-inĩ ga gatatũ, mũthikĩrĩria, ici nĩ cia ĩrĩa tugaga nĩ B Taifa. Etagwo Marie George. Kĩra na rĩranĩra rĩrĩa rĩerĩtwo nĩ mũgathe William Ruto rĩa kũnyihanyihia mahũthĩro ma mbeca cia thirikari na kũhũrana na ciĩko cia wĩitangi. Nĩ ũkũririkana mbeũ njĩthĩ makĩrũrũngana mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka ũcio ũrathirire, makoragwo makĩenda ũhoro wĩgiĩ ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa Ruto we mwene acokire kũrega ona ĩhĩtũkĩtio nĩ mbunge ĩkorwo ĩkĩhũrana na kĩrĩa kĩerĩkanaga nĩ kuongerera magoti nĩguo atongoria mathiĩ na mbere na raha na gwĩkenia. Ruto thutha wa mĩrũrũngano gũcaca nĩaririe kuma thingira-inĩ wa iregi na akĩranĩra ciringi birioni 40 na mirioni 51 nĩ ikweherio harĩ bajeti ĩyo nĩguo kũnyihanyihia mahũthĩro oro hamwe na maũndũ mangĩ megiĩ thabarĩ, no maũndũ maya matigana gũkinyanĩrio. Twauma mweri-inĩ wa gatandatũ kana wa mũgwanja harĩa aheanĩire mwerekera ũcio, tũgĩkinya mweri wa kerĩ mwaka ũyũ tũrĩ, nĩ kwarehirwo ndereti kana nĩ kwarehirwo budget ya ihinda kana supplementary budget na ĩkĩhĩtũkio nĩ mbunge, na kũrĩ na ĩngĩ ningĩ ĩrĩ mbere ya mbunge na ĩronania handũ ha kũnyihia birioni 40 kuongereirwo na ciringi birioni 160, birioni 176, na nĩ mamwe ma marĩa maronania mĩbango ya thirikari ya kũnyihanyihia ũhũthĩri mũru wa magoti ndĩkoretwo ĩgĩkinyanĩra. Ona nĩ ũkuona harĩ bajeti ĩrĩa ĩrĩga gũthomwo harĩ na ihoro rĩa makĩria ma ciringi birioni 900 o iria irakĩrĩkana. Nyingĩ cia mbeca ici ithiaga gũkorwo ikĩrĩha mĩcara oro hamwe na mahũthĩro marĩa mangĩ. Rũgano rũrũ rwĩ haha karatathi-inĩ ka mbere hamwe na karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya Business Daily, na nĩ ndakora mũhuko ũrĩa ũgĩkuaga bajeti ĩgĩthiĩ gũthomwo nĩ waziri wa mbeca hau, mũndũ ũgwĩtwo John Mbadi nĩwe wĩrĩga gũthoma bajeti ya mwaka ũyũ ũngĩ wa kĩgĩna ũrĩa tũrambĩrĩria wa kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Nĩ ndaiga thĩ ngathĩti ya Business Daily, tũthiĩ kũrĩa rũrenda-inĩ rwa CBK. Ndora ya Amerika ĩrĩ ciringi 129.2, pound ĩrĩ ciringi 175 nĩ kwambata yambatĩrĩte, nayo euro ĩrĩ ciringi 150 nĩ yambata kuma ciringi 143, yoka yambatĩte ũguo na njĩra nene. Ceceni hakuhĩ nawe.